Nĩ mũciĩ kwa Lydia Gathigia kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ũrĩa ũkoretwo na mũrimũ wa kansa ya nyondo kuma mwaka wa 2016 ĩrĩa yatũmire aremwo nĩ kwĩĩkagĩra ũndũ kuona nĩ arĩte ihĩndĩ rĩa kũgũrũ guoko kwa ũrĩo na mũnyiginyigi wa mũgongo ta ũrĩa aratarĩria. Ndarorirwo wega ngĩrutwo kanyama karĩa karutagwo gatwarwo rabu nĩrĩo konekanire atĩ nĩ kansa ĩ nyondo-inĩ no nĩ aikarĩte mũno tondũ by then ngĩthiĩ ndathiaga ngĩthuaga ndathiaga na kamũkwanjũ tondũ nĩ akoretwo aikũrũkĩ ĩthamĩte nyondo-inĩ ĩgaikũrũkia thĩna kũgũrũ na rĩu ndarĩ na thĩna mũno wa kũgũrũ ngaremagwo nĩ gũthiĩ gwĩtwara ndiahotaga ndathiaga na kamũkwanjũ. Gathigia ndangĩhota kwĩĩkĩra ũndũ ona ũrĩkũ, ũndũ ũrĩa watũmire ehokage andũ a wendi mwega kũmũteithĩrĩria na bamĩrĩ yake. Itũra rĩakwa arata arĩa monganire rĩ makĩona wega no njĩkĩirwo harambĩ tondũ na mbeca icio twetĩtio cia nĩgetha hip joint ĩyo replace itingĩaiganire itingĩonekire mũciĩ nĩ tondũ iria twarĩ nacio twakoretwo tũhũthĩrĩte tũkendia nginya ng'ombe tũkendia mbũri tũgatigwo ũguo. Miriam Wangũi nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo makĩrũmbũiya mũciĩ ũyũ na nĩ aratũtarĩria mathĩna marĩa makoretwo namo kuma rĩrĩa Gathigia onekanire na mũrimũ ũyũ wa kansa ya nyondo. Ngũkinya handũ ngaigua ta itakũhota gũka kũmũrora tondũ ona niĩ ndĩkĩrĩ ona tũmaũndũ twakwa na rĩu nĩ arenda kũhũrĩrwo nguo nĩ arenda kũrugĩrwo tũmaũndũ ta tũu ũguo. Rĩngĩ wera mũndũ itũra ũka ũthiĩ ũmũrore ũmũthĩ ũkaigua mũndũ akwĩra we ndangĩoneka ngakinya handũ rĩu ngaigua nani nĩ hinyĩrĩrĩkire ngahana tarĩ niĩ mũrwaru. Kaunti ya Nyĩrĩ ĩkoretwo ĩkĩandĩkithia arwaru ana harĩ 10 arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ wa kansa thibitarĩ-inĩ wa PGH. Mũnini wa gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ Karo Wanjirũ wa Karugu akĩũria thirikari ĩtĩkĩre kũmũrĩka ndeto ĩno. Karugu augĩte ruo na mĩnyamarĩko ya arwaru na arĩa mamateithagĩrĩria ĩbatiĩ kwerekerio kũrĩ honge iria itakoragwo na ũigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao na arĩa metĩkagĩria indo itakinyanĩirie ikĩro kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ kuona ũndũ ũyũ nĩ ũcũngagĩrĩria mĩtũrĩre ya Akenya aingĩ gũkorwo ĩrĩ ũgwati-inĩ. We want to disband board ta ĩyo ya pesticide control nĩ disbandwo tondũ nĩo mabatiĩ gũkorwo makĩrora ndawa iria iroka kuma na nja iria iroka bũrũri ũyũ kana nĩ ndawa cia gũthũkia andũ kana nĩ ndawa njega o me hamwe na KEBS gũtirĩ wĩra mararuta. Mĩario ya Karũgũ nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ Dr. Gorgudi ũrĩa ũrĩtie mũingĩ ũcokererie kũrĩa irio cia kĩũndũire nĩamu kũu nĩkuo kĩhonia kĩrĩ. The things that make your body not acidic, what we call alkaline, are the green leafy vegetables. Stick to your traditional meals. Green leafy vegetables are very good in prevention of cancer. And even the people who have cancer, taking green leafy vegetable juice helps with reduction of the acidity of the body. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũũra rĩa Luisoi gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.